wa Inoro TV na muthikiriria bitu haria hothe uri thiini na nja ya bururi ithaini riri niro tukwa tukimurika maundu matiganite ma ukuria audumwe na waki wa bururi na tondu budget ya mwaka wa 2017 nginya 2018 irathomwo muthenya wa muthi niko tunete hari bata tugucaririe mutaramu mundu uri na ugi wa kumenya maundu ma budget na utonga wa bururi na uria twinake etagwo Muturi wa Warugongo auma kuraihuwe na nikio ona idari ya thiuguo tondu aumo itura ria rari kuri ya county ya Kiambu getheka muno bwana Warugongo na karibu sana. Thank you very much. Na pole ni jamu no ngai no mwega eni ono wage kinya ndakinya na twina ndeka cigana ona tugukiaria kabisa rari kwero atia rari gutina uru no turakuria uchumi Onekera ni ku murutari shimuri ya guku madharo na mboga kogo rari nejega nego yes riure madharo na mboga kiunekerio ka kiuria thutha-ine kigi horo wa uria murimi agiteitheka na maundu maya ma budget na gucio no kiguete budget igwikora githoma muthenya wa umuthi kuria bunge-ini ya bururi atika budget kanini ni budget nene tabetire budget ni ki budget ri nakio tugita futuristic kugatiriri thirikari ndikoragwo yuganitie mbeca icio acha ne mbeca iria iratanya kungania no ria guciuthira actually na githugu ntakuga matching expenditure na revenue okay ugo ti mbeca cieho ati ti mbeca cieho no ria ndu maigua budget ya thomaga ciria 2.6 trillion cieho ciko riu cia thikoga iyo itireho na thini wa ko finance budget ritikaga atiriri KRA ni ikugania 1.7 ishigirigire tukuhe grant na World Bank na mafuri mage na shishigire thirikari ni gukombaga koguo thirikari no ta mundu ona kama uwo mundu nigua utongani matigari manda nego waya mushara waku weka ugo kabo karia ni twitaga free consumption ugasoka ugasave neo S ukisave kanyuma niho gwicie ni ukugura gakari ukainvest koguo na muona thirikari na undu umwe mbeca iria cieka shortfall thirikari ni gukombaga neguo na fata wa budget ukoragwo uri uriku fata wa budget ukoragwo ina riri ugiaga planning wage planning no gwe no mwaka thirikari ikorwo ikimenya kuria ikahe ogoni Kenya Revenue Authority makahe target basi ni shimita kudu kuna mtu kia Kenya 1.7 2 or 3 retired president Moi akima uongozi KRA makanegi wotiria 180 billion nuna tweki 1.7 trillion na budget yuka maita matatu budget idakuwa ni mahuthiro na besha iria ukuona budget no ikoro break even break even ni kugatiriri mahuthiro na mbeca irio kuona ni ciganana budget no ikoro deficit deficit ni kugatiriri mahuthiro meiguru mabesha iria winacio hau ndio mundu akombaga na budget no ikoro surplus ni kwa mabuluri ni surplus surplus ni kuga kwina mbeca nyingi buluri ni cingi hagokira iria mutarenda haya ni guthiaga yes surplus ikugo mbeca icio ri nicio mugikombanagira kana ugakinya kuri Kenya tondu we ne guikaragite thini wa bururi uyu ri ona kungira ri kuri kwaga na surplus dashi kaigi haukira mafataro tutitwa Kenya hau tariu ri tukiaria mari 2% ya wa GDP GDP ni mbeca cio turongania irari mishara-ini mishara ino ri ni 2% ya andu a Kenya 11 na andu marutaga igoti maruta igoti thirikari ya services actually nikio tuthia election thutha wa miaka 5 niguo tukahe atongoria aria tukwenda rutha rwa gutuhura igoti na mahuthire mbeca citu manyita koguo ri tutire no ni tukite tondu 1.7 trillion kama na jere muthikeria ya nitumite kunani koguo ni kuonania tungeheria wastage tutugira tware county ri ndi kwanya niku ni de county nyingi Nyandarua tukihe county tware haga thirikari hakuina mwananchi
no gituiria kaunti cio kari ni cio iria dola mari akaju for example igicoka kiandika andu aingi muno andu aya ari tukona mbeca cingi cia maendeleo ri irathi gwikitutara recurrent so thino wa expenditure kana mihuthere ya mbeca ri ni turi recurrent ni magatheti mishara gari maguta na tukuri mbeca cia maendeleo nicio tutaka development twiko mbeca nyingi thirikari irethiaga kuri mishara kwaria ma iyo surplus ituraria ha kana break even tutingemiona yes niguo thagio muno riu ri kwa maoni maku ri ni maundu mariku twagirwo gutanya kuona magikirerwo muno thiini wa budget ya muthenya wa umuthi wa mbere no gwire heko tutaga inflation ni economy ikoragwo na mbeca nyingi gukira indo iria ungigura nitaguthii hara haitu soko mujinga ni ugeraga ho ria waru cie nyinyi ri mbeca ni nyingi irenda waru iyo ni tayo tubiga inflation marole tucoke na interest rates tondu inflation ingihaisha ona thogora wa irio ni uhaishaga njoke njuge igienda muno thirikari irore uremi witu ithui tutegemeaga mbura ya Kamau ni ona taru Nairobi uria kwina nation nginya mai na kunduko nikuo kwi mai maingi tungitega ucio ni undu mwe thirikari yagirirwo ni gwikira muno tucenjie system itu ya uremi tutige kurira na bula ate bula yaga kwaria mabũrũri yo ni twekate ni twahuta kindu kingi na no ndĩrona hega nikio twitaga power generation of the power jeothia monaki tucenjie mwikiro witu wa maundu toria turiraga na mai ku generate thitima niguo ri thitima no kila mtu huku Kenya ri akorwe na thitima anatachipa rate tagi muno bwana wa Rugongo ungirora ni ukuna te budget ya mwaka ya athomo tene gukira ria tumenyerete budget guthomo mweri wa 6 no marakiwa ni tondu wa ithurano ija tugagika mweri wa 8 ni kio athomo tene ona ciekagwo riri muthenya umwe East Africa budget itu githoma go mabũrũri mo othe Burundi Rwanda Tanzania na Uganda nto tugathi election mweri wa 6 ri wena nari kopuna to ko bugera iko iki efuje riu becha ici igoro wa 1.7 iria KRA ingehota kurehe ri ici kicigoro ni kindu bilioni 900 cingiuma nako bilioni 900 ni tuli grant he mabũrũri matĩarege grant ukaigwa ni mayana kwa yothe ni mayana kwa agriculture iria cigutigara ni gukomba tugukomba ni guguthiaga thire wongerereke na ho no wona andu a Kenya na ni uri jitaria tu na kaini ndirio lona we wazi wagura gikombe giki we muhureke tax kugurira mundu ahuthira mbeca ciaku mbeca umonyere mu Kenya ni wakata ni oraumia na ni kwa ile president ya leo akikaya muno yenda kuigira mundu wothe no tani igwiri gotire gwati to that rule utiko tuiko na bunge magana mana Kamau ya kindu kwa yama furu ndukinyete au ona reme wakire murigo murito furu Kamau ndu akinyete hado akugaria maita 47 tondu tuani tatwa default corruption Nebu tonagi gokondo kumwahuru barura uma shiringi girigana kogu hando ahegishanite na no mwaka president yo second term katiba no tagiro no rigi ni kwateria akenya muno totare uri twina andu ta senate kwaria ma senate na mawira mage maigi mategone komeo ona thirikari ni turore mawira to rationalize ginya makaju tondu karia no mpesa ishikaje yoyaga county government still no akenya ya makoma mahothete at national level maisho kaginya kule mathiri na iwa no maria raise tunyihirie akenya burden na akenya mone maendeleo wone farafara njega wone mai wone githomo wone basari igukuhiririe thagi muno bwana wa Rugongo ni turatanya kuongererwo igoti igoti budget yo ndinongerera no ningihe maundu maingi macenjagia within the year so no igwa riu budget ni futuristic for example igino kugia drought
na kwagä drought rĩngĩ wone mbembe production yagĩthiĩ thĩ iwone mũtu ũkĩhaica na rĩu ningĩ ti budget ĩrĩa ya tene thirikari nĩyo yauga price ya mũtu ĩkuma kĩ rĩu twĩkĩte liberalized economy I mean andũ a biacara no thondeke no rĩu nao rĩngĩ magatuĩka kĩ greedy tondũ nĩũronete mabengi maitũ harĩa marakinyĩtie andũ a Kenya koguo greedy ĩyo nao rĩ ndĩkoragwo ĩ njega mũno no nĩtuge budget so far ĩno ĩrathomwo ũmũthĩ gũtirĩ gũtiongerera hena ũndũ wa bata mũno thengi bwana wa Rũgongo wa gweta tene thirikari nĩyo yaugaga bei ya kĩndũ ũmũthĩ ũyũ mwendia nĩwe augaga ũrĩa kwendia kĩrĩa arendia na nĩkwo ũkora bei ya mũtu nĩthiĩte igũrũ mũno ũndũ ũcio nĩ mwega ngwĩciria thirikari nĩyagĩrĩirwo nĩ kũrora maũndũ mamwe he mũndũ arehete motion twambĩke ngwĩre angĩkorwo mbeca nyingĩ Kenya tũrĩhũthĩraga na consumption na nda gũtirĩ hingo tũgakorwo producing nation twatarwo mũcara waku aiko indo ciĩna goro ũthiĩ ũhũthĩre wothe nĩguo na irio ndũgũ save na ũmenye wa save na nĩ wa Rũgongo save na maitũra wĩkinaria save kana maitũra wĩkimere kana soko mjinga kana kagui kana a save economy nĩyo twĩtaga multiple effect koguo handũ harĩa twagĩrĩirwo nĩ kũrora mũno thogora wa irio tondũ andũ nĩ marahatĩrĩka particular urban centers tũrore ũrĩa tũngĩka thogora wa irio tuonekana sort of no akona control so mabũrũri maingĩ ona ta America matirekagĩria for example dola yao ihinyerio mũno nĩ mbeca cia mabũrũri maya mangĩ hau nĩ twagĩrĩirwo nĩ kũrora thengi mũno nĩ ũrona ta tũratonga bũrũri nĩ ũratonga kana no ũhinyĩrĩrĩka ũrahinyĩrĩrĩka kĩtuge atĩrĩrĩ economy itũ nĩ economy ya imwe iria ireka wega mũno thĩinĩ wa Africa na South Africa kĩndũ kĩrĩa tũngiuga nĩ wastage ya thirikari tondũ ndiĩ mũndũ endaga bilioni 5 ahĩrĩku Kamau tũngĩaria wastage thĩinĩ wa thirikari tũtanũa nĩ tũraka reri nĩ kũnyihia cost ya mĩrigo na ya andũ tarĩu tourism kũingĩrĩkaga mũno Kamau ndionaga sense ya kũrĩha 13,000 kuma haha nginya Mombasa rũgendo rwa ndagĩka 30 gũtirĩ hingo tũngĩkora bũrũri ũhana ũguo rũgendo rwa ndagĩka 30 tũgakora ũrarĩha 10,000 na kĩndũ nĩkĩo ona nginya domestic tourism itũgĩka te ĩgĩthiĩ thĩ mwana wa mũndũ marĩa twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũkĩrora no nĩtuge nĩ tũratonga no njuge katiba ĩno na ndio harĩa Moses Kuria nĩ mũrata waku ũrĩ mũria kĩrĩe punda imechoka tondũ kwaria matũtigĩkorwo tũrarĩa mbeca ciothe na mĩcara tũtarĩ ũraigua county twĩna governor twĩna deputy governor andũ acio mena aruti a wĩra andũ acio mena ngari andũ acio mena maguta marahũthĩra andũ acio mena magathĩti maragũrwo mũthenya gũtirĩ bũrũri ũngĩthiĩ ũguo katiba no magatũrĩme gwĩka rĩngĩ warora rĩ nĩ ũrona mũrĩhi wa igoti Kenya tondũ mbeca ici nĩ ithuĩ tũkũruta na nĩ gũthũkũma tũgĩcithũkũmaga nĩ ũrona ta tũheagwo value ya mbeca citũ cia igoti sufa reke twambe tuge kaunti tondũ nĩ mĩaka 5 rĩ ũndũ ũkĩanjiria hii nĩ ũkoragwo na ihĩngĩca nyingĩ no niĩ ngĩrora wega ta mũtari wa mathabu ta economist mbeca nyingĩ citũ ciũragĩra thĩinĩ wa current expenditure no nĩ gũkenera budget ĩno marauga atĩrĩrĩ ici 2.62 trillion 1.7 cigũthiĩ development nona mbeca icio nĩ more than nĩ percentage igũrũ mũno koguo tũngĩka tondũ mwananchi reke ngwĩre arutaga ta ithuĩ twĩ agricultural economy tũkwenda barabara njega wathiĩ Kinangofu mũndũ akahota kuumĩria waru ciake mũndũ akahota kuumĩria iria nĩguo tũkagĩa na kĩu twĩtaga value addition tũngĩtuĩria area gĩtwagĩrĩirwo nĩ kũrora na ngwĩciria ndikaenda kũhĩta mũthenya ũngĩ nĩkĩo twĩtaga jua kali sector kwĩna maisha oguo nĩ indo ta Westford reke tuongerere tondũ mwanake na mũtumia ndaina taito mũthenda ngene mũtumia wake taito agakombe kĩ mbeca icio no tuongerere tondũ thĩinĩ wona mĩkombere ya mbeca rĩ he kĩndũ twĩtaga group lending methodology harĩa we nani ũgarantaga
no we anake na yuthi tumatijota kunyitana to mego kinyitana mena ki no maje project igota kumataithia musho ni mundu matu alikuwa nukorora to do 70% kishikia kia geikumi ando mugwaja ne youth na ria ndo amatare virari izo thirikari turarus na economy tukarus tondu iyo ni percentage munene nene muno itare mawira musho ni mundu matu alikuwa nukorora ndio muno hakindu gitagaga kuongererwo miaka yothe ria ni ngoretwo ngithikiriria budget Johi hathigara niki gitumaga indo ici hende ciothe no ciriongererwo na syntax icio na igiongererwo hatire thina those are luxury goods indo twitaga essential goods indo cio muthenya mutu sukari iria icio mugate icio ni essential goods iria kila mtu no ginyare umawe na ni na president rio gina deputy president mahudagirwo muthenya icio no turore no Johi na thigara na ngari iyo gera kugura ngari ya milioni 10 na ni gona irani na nginya kurera nginya ri difference ni ati yaku ni luxurious niku kugo Johi na thigara ni luxurious icio na igitax bore irehere thirikari becari hawatire thina thangi muno mwananchi uyu uri ndenda ucokia arikiria ngukurite mwananchi uyu uri haga igotire uyu mundu wa thi tondu ni waingi na beciria no kora mundu ucio ringi aruta tubeca tunini no wingi wao gwatuma beca icio cingihe kweri ri turorete tutekwenderera ati thirikari ni yajubilee kana kire mundu ucio ni agunikite miaka eno ena na igoti riu aturi ari haga uri ana ri leo na nginya tauporo ukoba ni maita meri ni kule domestic borrowing ugithi gathi no na treasury bills ukorago gikobera thirikari heke utita foreign debt foreign borrowing ene igwa ke tutaka Eurobond yale hete mwaki muno tukakoba World Bank tukakoba mafuri magi in fact kama unali ya thirikari irakoba oni abiaf tole tukuriha twareka kuriha cyane citunika kugusho ni bese ya mwanji wa kawe na koja kuratu kai ko beto nyiki muno ni daigwete mheshimiwa Musalia Mudavadi yakiwa na akinegana ule thirikari all over the world on America iko beiro bese nyingi muno ni China no China deni wa dola reserve ya iguru gukira America ina dola nyingi cia America kwa China ta kobaga tolere Musaina ko beire on America cio matwiraga na wana state nyingi o economy hapa nukari ni tukumitwara na mbere tutau thirikari ni hapa nukire kindu kia turauga no rore wega kama uri tutunganyihia magavana matuike ta nana ri uria province cia ri nigu no tunyihie maundu maingi muno tugete constituency tarigi hiyo million tamagana manani igathi direct na ikaruta wira wega. It doesn't matter no go supervise ka national government kana no ri fururi ugikorwo ku miaka 10 egi million magana meri irani direct to the project ugiukira rucini thitime korwo hivi tukorwo na mai tukorwo na thukuru njega tukorwo na quality education tugirwa nginya system ira turathoma ya githomo ri to njega taraja iki county niki nego tutira ciana citu tutani nawe izo twekire form 6 ire ya mbere na nijue wa thutha ukiuma thukuru no na leo tuombaira maita matatu mana thaici gutire rutuci we university wakora woki mwana wandikitwo twira ciana citu mathes life tucenjie nginya curriculum citu musheni wa mundu mara twagwo ni kuona ogone tukwera tuone vision 2030 to vision 2030 wa every primary school ira kona secondary school ogone mwana wa health nitware county government no gerora wega ri digucie mari diu musheni wa mundu mara twagwo ni kurora nikio mwananchi wa kawaida na wiri andu akenya matiwe ndio na wathi nginya ndunyu wa gwa shati ya mutumba shati to ni imported no vuliro tax kuko jitiba jego no buthakira kuko gwiciria ni twina duplication thini wa mihurire ito ya mbeca atiriri tondu we mutaramu wa maundu motonga utonga wa Kenya ni uriku utonga wa Kenya ri
tuli agricultural economy ndio tuliraga na urimi kitu kile kwa kali ni value addition thini urimi ndikani wazi kwitu na kuria kagwi ni diete ukona barabara ihana andu acio makuragia macani ukaigua macani maitu kama kwa riama maipotwo ni bũrũri ta Britain. Let me tell you, Britain ni bũrũri fana muno ndũrĩ minuru ndũrĩ agriculture urendaga services tani uko na muvira wiki mona mbeca cigana mabilioni madola niguo ni matirike mafegi in fact Britain ni surface pedaling economy kirukia kwa geteni variation tutauka huwa kaitu ka importago aragira tukanio na karia koru akapuli ndu ringi tugacokerio guku kamukabe kaya kanini kam kahua gram 50 ukenderio magana matano macani maitu the mulimi akaga value addition wewe wake na govunide wake nari ugathi ukona mulimi uri mire mboga yoho makonia ni maita meri waru ko berero ni makonia meri mulimi ucio ukona also input thini wa thirikari na tugete uguo last year budget input ukona itu be South Africa niroka na gairi gukira ria Kenya ukona icio gwe limire South Africa niroka na mbeca nini nitogwa mbere ni ukona fertilizer jigani na input igi na thirikari ikitutera subsidy ni kugo kindu ni kiigana ukari 50 thirikari kale ke ogo ni tukweli economy no ikete na farming etuike attractive wagwata maundu mega muno bona wa rugongo no ugiciria marega kuhingio niki maundu ta macio ragwata marega gwikika ni tondu wake marega kaniriri tauni gwa economy ni akura ni turora ki economy ikura asa turora ide igire GDP na hiyo tukugania na ndorame kule kuma naja tusigania na population na hiyo no sige no igira gweka mau na wa rugongo monyita tonia kole kina fegiri kana hebia ya giruta gariga mukoyo uri no abese sigira heka uta social amenities kamunga ikodo wona iradi nisia bawo sia kugira jana ikigithoma na kugi dukuru ni modern nejera nemukwebere isho ne indicators yeta economic growth indicators social amenity kidikoria turi na leadership Notogoria totale na mwega tutaki kwenda many the 55 tukwenda gateta uwezo kwenda CDF kwenda base ya county tukwenda mtiki yake ya bure tukithoma kwenda industry nyingi muno rili kwenda industry nyingi muno thika county yake ya bunia guno kugate rili ni bure ya bei gutundira tugicokia atia industry hizi niguo na citori cione employment niguo na county iyo ri ikiate tiguetagirira mbeca kuma national government no mwako tikitutaga innovative niguo na uriu kwajuri horo gutonga uriu utonga wake ni diversified bitugiwa tena ni kuna miaramano ni mwaramano tu na utonga utiganite tu nigu tukora tari uri ona tagwitu kwani na gwitu no arira kora woka waiki na kagui kwena ki kwena mashani kwena kahua uria tugikata Marawi no tuthie muno taberoga mere hau bana wa rugongo tugikata Marawi no tuthie muno twina muthuri gwitwo muturi wa rugongo ni wakuma kuria mwena wa Rari thini wa county ya Kiambu na ni mwe wa andu aria mathomeire maundu ma kuramata kurora undu mwe na kugaciria utonga na muthenya wa muthi budget ni rathomwo na Inoro TV tukorwo tugikurehera uhoro cimwe kwa imwe kuma kuria bunge-ini ya bururi henderia minister wa kigina Henry Rotich ukorwo agithoma budget ya mwaka wa 2017 na mugwanja nginya mwaka wa 2018 ni budget nene muno ti budget nini ni budget ya muigana wa ciringi trilioni 2 na bilioni magana matandatu na iria kuratuika cikwaga tondu mbeca icio uciona ati undu muhuthu hena ciringi bilioni magana kenda cikwaga na icio no nginya cigicario na njira itiganite tondu urakigwa tugitaririo ni bwana wa rugongo atiri ukuga gohoro wa Marawi
Malai wekiri ugu mekiri atiri. Kuria gukuragio kahua-ri ni makurie biu. Kuria gukuragio bebe makurie biu. Kuria biu. Kuria gukuragio waru-ri ikora biu. Kuria biu. Tegu gitara waru-ri. Egu. Chips gwe kumongezi ginya magana mana. Chips gutia ndoge gura. Ndoda waigana nigu. Ile vere mwele kuma chips igana. No wafaidika. Murimi leo ne bloka. Naleo ni muguri. Wanita. Nikiona Kenya farming gatuika te attractive. Ndiragushiriria tanake aitumari ke fomfu ndiragushiriria todo ndicokagia niguo watara input indo iyo kuthirire na kiria waruta ukona ni hathara ni mahia kwaria matau ndari handu agieta gukagui hefete ni rajirie guku ono tuigete ng'ombe iciri iticokagia na ni mongitara irio na ki itigicokia iko imahwa ma mucii input na tugakora maundu maka mau matutinde tukiaria economy no itu tutigimikuria no makatuciria around the clock na kiria twina kio tuhuthire wega tutige kuruta misallocation of resources tore tweko gu totari farafarari aiko farafara tunakite last year mwako no gatukumiaka asa tuguthi kunduku kundukugi tarugira taturukanari niyo mayago bese nyingi 14 billion no doshi wali no kuona kwenda thina wa mai ukari go bese hivi kama utaka tu walie mali na buhuru kweja regene maximum million igiriri niki kirahigishana ndiuragia atiriri gutire mutongoria utari gwake mucinde tigo na aingi ao na ni mari ginya kambuni ndiuragia atiriri uria mekaga kwao muciri maregaga niki gwekeke ona thini wa itura gwekeke thini wa bururi tondu tari mundu na mucii wake akitari na kureikaraga ri ni aroraga gutiga gitango indo utonga ndu gagitango ire tiguo utonga wake no akinya ni kurora cia bururi kurora cia itura makahana ta matari na shughuli kana ungiuga ate njuge Kenya ri thini wa economy kuragwo maita meri socialism sina gutire kindu kia mundu okay ona kambuni cio ona ni cia thirikari nigo ona migunda ni ona rigi wona guku acio maraka oigetwo na thungu tukauga ni muthungu ageni ajera nekitita capitalism ni hauga free economy dharo o mundu mwana wa weno unikiria ugienda nituge ni greedy kacha greedy mukoroko kacha juru na kacha ni ukani kuweka kuhado na tiga kuha tono kiohe mundu na kwa ikara wega family yake na ikara wega recovery oko ni anti corruption mundu aya utano hu we recover that money to besho kwaria ma helo ciekire nugu hando wacigire cia beire ku utano hu ando ni magire discipline for you to kama kwaria ma waheo wabici ya muingi waya bilioni 5 ni ciakite ndino wata bilioni ndageragia hoi ona ngiceragirwo ngakakiriti ungia noti ya bilioni ya giri noti ya giri I don't know whether I'm wrong ukakiriti distance kuma Westland binya na ikuru notisho no shigana ile ugu ilo manije shigana hata na space gatagati sinyitanete 1 billion mbesa nyingi mtibesa nyingi hedo mundu arenda kuiya icio agekia tia nacio aida kuiya bilioni 5 aige mulimo kacho no mwaka tumenine na tukamenina riria tukamberia kurikava besege jie hatari huruma haya hedia tukajia kurikava woga atirere mundu atano ho muici atano ho rikire irere kana yetere abiacoki haya no nigetha gwikwo guo ri githe to nginya inyu ateti to nginya inyu atongoria mwende undu ucio ume na iyo tiguo no nigukora atiriri andu ngiria matakaga mithako ya wici wa mbeca nyingi ri no atongoria no ateti aya andu na uri no meyo publicly tawe kiri twari kega muno wigwa andu makiuga mbeca cia thirikari gutire thirikari thini wathe mbeca ciao ndikau niguo matwira inyuwe ni nyuwe murale 1.7 isiki magana kenda cia ya kuigana nigukomba tugukomba no tukariha na menyu mukari
bese cia go public ikiona taru county ni maleka kitaka budget ciao na ni public participation biogo na hanyu na hako kihigo ni CDF kana ni county ni wabone kuria kisiki kiaria pesa cigana ona Kenya matuiki andu akugiriria tawa cigirie mu magi kugiria na ucokererio ona wandu wa Kenya matuiki andu akugiriria makuru makimenya bese cioka county ri bese cioka CDF ri tutaigua mundu akiuga ati ndamwakeire bara no wakiro bara ni muna bese cieko gutire ni cito moyaga magaga no wakiro bese kana dukuru kana kirathi na ne bese cieko titajia dutio yako na tuthia kanitha wa ACK na guraga mwathani arogoco kweli kweli mwathani arogoco wega andu Kenya ndangigoceka hau ndangigoceka tondu anajie ngombe yaku gwendagiriria ati niguo nayo woneke atiriri idari totwarite muno ni uri ukaringi twarangie bwana wa rugongo no tano imari watwira tukure maitho na turagie ciuria bia cito irahuthirwo tondu bia ti cia thirikari bia ni cia muingire tiguo na barabara cia thuka na thukuru mundu cia thuka moe mathigi to bese ni ndie andu matwire kuruta accountable andu matdemand utungata na moria bese wa neori urahuthiriria atia milioni cigana wa heori urahuthiriria atia ibatwira kwa guo guhetukio watho takabuni ira ciekaga wakona ile publication ukauga bese milioni igana ndarana irori irekiri anona na ruti yake ni me uko confirm na andu magathi makora quality ya wira tondu ne guonaga rugano tuma na ruo rwa thibitari ya kitoko rio vaya urona ruko ndu kwingi ne gucokerwo repair na kigiothe nginya itari rahingurwo urona ni rathi gwe repair kuonania atiriri ikendia gwa kwori yakirwo uru contractor arahuthe shortcut na mashini mamaitie maitu kama faraba hii saina Malaka negia ku contractors Malaka tusejie kacheno hiyo ni kacha ajuri ya kuyeda kacha ya yokoroku tijega yes tijega ndio muno kiuria kia mushobona wa rugongo nigetha guo hore tugire undu ini ungi uri henya ine ria gite kiarari kabisa ndekuo nomination ni gwicenta mweri 21 na ngo kuiria dorari ni mwe uri ademekeire kama utikodo kuigi ugizi ukore hede kuitete mafuku kama ugishoka agikwira gutire mundu ravamiria ciana nyingi nari tani na demere dagwa 2013 datwarire ciana boarding na nojugia iyo wadoka huruko ngweta example yire ndi muwe na ndogata mayo ndi muwe na guthi na mbere tondu githomo ni ngoragwo ndegikirire muno tondu kama mundu na PhD tani igikodi gucokia kindu muci ni urali mere mona mathura ni ngahota kuga Mr. Speaker savega na nenga kinya indo ciao no rocio ni muwe mubuto gicamania next time I will be the member of parliament. Thank you muno. Yes. All the best. Yes. Thank you muno ucio tagwo muturi wa warugongo no akigwa ni mutete kuma kule arari no mutaramu na muthomi wa maundu megie utonga wa bururi na ni atwira bia ti cia thirikari bia ni ciaku na ni ubatie kuria na gukinyira na kurumirira uria bia ciaku irahuthika Njoroge wa Githinji ni araingiro riu mekoro na dagitari Irongo o ni dagitari wa magego na mekoro makiaria uhoro wigi murimu wa cancer ya kanua no mbere yori Big G na band yake leto Mr. Big G arutagera kuria we Moro FM ne ito ni agoka atuinire na tukimumenye makiria ni ndithiete ndio guku titaguku kuma go nditagwo kama wa kangethe na rangi no uria wa besha